Tuthiĩte wega mũno na no kũrĩkĩrĩria tũrakĩrĩkĩrĩria ũrugi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tuthiĩte ikinya gwa ikinya, twanjĩrĩirie na croutons, twaruga gathubu keho ka nyanya karetwo cream of tomato. Oho twaruga pasta. Pasta nĩ mũthemba wa spaghetti, na haha naho tũrathondeka Mongolian chicken. Pasta ĩno itũ nĩ tũkũmĩthondekera sauce. Na nĩkĩo tũmĩtire green pasta. Green pasta. Yes. Tũkũhũthĩra mahuti marĩa ma basil. Basil. Tũ blend hamwe na cream. Ĩha cream? Cream ĩ hau fridge. Okay. Ũguo ngoya na cream nĩ product ya iria. Ĩĩ nĩguo. Ga cream kau no wagagie kanjagi na tũĩ tũnini wongongerere. Tũhiũ kana tũhehu? Ona tũhiũ no twega. Na tũĩ tũu nĩ ũgũkorwo ũkĩndeithia natuo haha. Kamũira ũthĩe, njĩre mwĩroreri harĩa mũciĩ, ndekĩra maĩ mahiũ na gacumbĩ. Wekĩra kũ? Haha. Maĩ-inĩ. Mahiũ. Nĩ kũrigariga ũrenda kũrigariga? Ĩĩ, kũriga broccoli na karati. Njoke njĩkĩre gĩtũngũrũ na garlic. Mboga citũ nĩ twakorwo tũgĩciriga na cigũthio bado haha thĩinĩ. O hau ũratukania o hau. Yes. Twanjĩrĩirie gũtukania mboga mĩthemba ĩtatũ, hoho cia red, ya green na ya yellow. Nĩguo. Na twekĩra gĩtũngũrũ na ka garlic. Twacoka rĩu twarigariga mboga ya broccoli na karati. Nĩguo. Twacitukania hau. Nĩguo. Ũkwagĩte gwĩkĩra hamwe nĩkĩ? Tondũ he kĩndũ tugaga cooking time. Nĩ kũrĩ mboga imwe ihea mbere ya iria ingĩ, nĩkĩo tũraĩkĩra step by step. O thaburia ĩrĩa nĩ theru ya vegetable. Ya gũthondeka ga sauce rĩu. Ĩĩ. Gaka nĩ ga sauce ga gwĩkĩra thĩinĩ wa pasta. Nĩguo. Ndinĩria gatũngũrũ kanini ka red na ka mahuti kanini. Othe ndigwĩciragia nĩ ũkũhe wĩra wa gĩtũngũrũ. Ai, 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 haha rĩ. Kĩndũ kĩnini. Tũrahũthĩra olive oil haha gũthondeka sauce itũ ya pasta. Gĩtũngũrũ kĩna formula kana no gatũngũrũ kanini? No kanini tu, o gakũhe mũcamo na ka garlic kanini. Twĩkĩre ka black pepper. Na nĩ ndĩmũririkanagia black pepper to ya gwĩkĩra mũcamo, nĩ njega na mũndũ wa pressure. Then finally twĩkĩre sweet chili. Sweet chili. Ĩno no kũgũra ũthire wagũra sweet chili. Ĩĩ, o harĩa mũgũraga supermarket ga soy sauce na icio ingĩ, hau nĩho ũkuona ĩno. Ũmũthĩ ndĩraiguĩra tha andũ arĩa matarĩaga biribiri. Ti ndũrũ. Twekĩra ka garlic kanini ona hako. Hau nĩ ga sauce tũrathondeka i. Ga gwĩkĩra pasta. Yes. Rĩu ĩno tũrathondeka green sauce. Green sauce. Green sauce. Ya gũtukania harĩa pasta-inĩ. Pasta cicoke. Na chef cingĩre hau. akĩrĩkĩrĩria kũharĩrĩria tondũ twatigia hanini tu tũihũre irio twambe tũrĩe. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ kana gũtwandĩkĩra kana gũka gũkũ, no ũthiĩ harĩa Facebook, ũtwandĩkĩre mũtambo-inĩ wa Facebook, twĩtaga Irio to Gĩtheri. Thiĩ harĩa D M-inĩ, ũtige namba yaku ya thimũ, ũtwĩre ũrerorera tabarĩra kuma mwena ũrĩkũ wa bũrũri, na nĩ tũgũkorwo tũgĩgwĩta nĩgetha ũke gũkũ tũrĩanĩre nawe. No ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũgeni wa mwanya mũno, no ningĩ tweterere twambe tũheo irio nĩgetha ngorwo ngĩkwĩra mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nũ. Ngwĩrire chef arĩkia kũihũra irio nĩ ngũkorwo ngĩkwĩra mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ no na mũgeni witũ nĩ mũndũ arenda twaranĩrie niĩ nake. Ndiũĩ tũkwaranĩria ciĩgiĩ irio kana ciĩgiĩ maũndũ mangĩ. Njeri, karibu sana. We ndũrĩ mũgeni. How are you? Very fine, thank you. Good to see you. Good to see you too. Kairĩtu gathaka. Eh? Thank you. Niĩ ũrĩa ndĩrenda ũmũthĩ tũcenjanie ũhe njuĩrĩ na niĩ ngũhe irio. Ndĩrarĩhia ũmũthĩ kana ũhe secret ingredient ya njuĩrĩ ciaku. Rĩu hau no tũririe chef. Chef, nĩkĩ mũndũ arĩaga njuĩrĩ karaiha? Nĩ ũgũtwĩra. Ona ti Kĩrĩa kũraiha nĩ tondũ ngũmwĩra. kũraiha nĩ ndaihu no healthy ũguo nĩ healthy mũno. Ũrĩa ndĩkwenda nĩ rĩrĩ wĩthambe moko haha no ng'aragu ndĩkĩneagwo ũhoro. Ĩĩ, ndĩheagwo ũhoro. Chef ũmũthĩ akorwo agĩtũharĩria kĩndũ kĩretwo Mongolian chicken. Ndiũĩ kana ũrĩ warĩa Mongolian chicken. Ngũmĩrĩa ũmũthĩ. Na hena pasta. Pasta ti pasta ti ti bishop. Ti mũhunjia. Ti mũhunjia. Na hena ga sauce keho ka nyanya. Na kamũgate keho karekwo karetwo Croutons. croutons. Yes. Croutons. Nĩ ero Croutons. kana nĩ ara? Nĩ CR. Ithuĩ nĩ no tuge ero no tũtigakĩũrio. Nĩ kũrĩa tumĩte. Karibu sana. Thank you mũno. Hau hena ga serviette in case cama nĩ waingĩha mũno. No ndĩmũrũnge hanini. Eh. Mũndũ ambagia na gathubu ũcoke rĩu wĩingĩre irio-inĩ. Tũkĩanjĩrĩrie na gathubu haha. Gathubu gaka. Hena kĩndũ kĩracama ta ga cream kũu thĩiniĩ. Ndaigua spices ciraingĩrana wega. Ngacoka nginya broccoli na nĩguo Na nĩguo twendete. Ĩĩ, na nĩguo ciagĩra ũmũthĩ. Very well. Irio to gĩtheri. Irio to gĩtheri. Nĩ ndetĩkĩra. Arĩria chef ũcoke warĩrie mũndũ wĩ mũciĩ. Mũhe max Ndĩmũhe max. Out of 10. out of 10. Ha, out of 10 nĩ ngũkũhe 9. No na haha rĩ no thoni ndaigua nĩ ingĩakũhe 10 gwa 10 tondũ irio nĩ njega mũno. Nĩguo. Nake ũrĩa twĩ nake mũciĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ma irio to gĩtheri, menya kũruga tũirio ta tũtũ ona ũigue ũkenete. Mũno mũno tũthondeke mĩciĩ. Yes. Ũkĩaranĩria mwena ũrĩa ũngĩ na niĩ ngamaragĩria haha riko. Ĩni. Njeri nĩwe tũcemanagia nawe corridor-inĩ cia Royal Media. Yes. Kana cia Inooro. Ĩĩ. No ndirĩ ndakĩmenya mũno mũno. Mwĩrori ndoĩ no ũkorwo kwanyu nĩ Karatina ngeciria ũguo ti Nyahururu. Kwanyu nĩ kũ? Rĩu rĩ niĩ ndereirwo handũ hetagwo kũndũ gwĩtagwo Narumoro. Ara. Ĩĩ. Waru nĩ mũingĩ biũ kũu. Mũingĩ biũ. Ĩĩ. Na nĩ tũrĩmĩte mũno. No kũringana na ũrĩa mũraigua nĩ mũraigua rũrĩmĩ rwakwa nĩ rwa kũrĩa gwa ndatũratũrĩkia. Tũratũratũrĩkia. Rĩu njuge ngarana wakwa kana mũtuo rĩ ũrĩa nduĩtwo rĩ aumĩte Othaya, koguo ithuĩ no tugire tũrĩ a Nyĩrĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, tũrĩ a Central Province. Central Province. Ĩĩ. Thank you mũno. Ngatho cia mwanya. Ũthiĩ na mbere na kũruta wĩra mwega ũraruta kũrĩa kwaranĩria na andũ nĩgetha tũgagĩthondeka mĩciĩ bũrũri nginya matũra. Thank you very much. Thank you mũno. Rĩu rĩ ndenda woe irio icio ũthiĩ harĩa ũguo living room. Ehe. Njoke njuke twambe tũrĩe story. Ithuĩ nĩ story, ithuĩ ti kũmenyana mũno nĩ story. Nĩ story. Thank you. Thank you mũno. Reke ngarie. Ũgũcamĩrwo. Ĩĩ. Chef. Yes. Thank you mũno. Ngaigua ndĩkĩte mũno. Ĩĩ, arĩria mũndũ wĩ mũciĩ. Mwĩroreri witũ harĩa mũciĩ ũthiĩ na mbere gũtwĩrorera mĩtambo-inĩ ya Inooro TV o Sunday tũrĩũkaga o kaingĩ kaingĩ Ngai atũhe mahinda kũmũthomithia new recipes na tũirio healthy. Mũngĩrora rĩrĩa ndambĩrĩirie show ĩno ndarĩ mũnene no rĩu ndĩrathiĩ nyihĩte tondũ nĩ ngoretwo ngĩrora wega Thank you. health wise na rĩmwe tũgeka tũmazoezi Matizi na ũguo. tũgaikara twĩhokete Mwathani. Amen. Till next time, kwaheri. Thank you mũno chef. Ndĩkĩte. Hau nĩho Nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra ya Irio to Gĩtheri. Ngwĩraga mũndũ no ake na we wĩ wakwa, na nokĩo nditangĩgũtiga, ngoragwo haha nĩgetha thiĩ na mbere gũkũmathĩra maingĩ megiĩ ũrugi o nginya kiumia gĩgũka. Ũngĩenda kũnjarĩria kana gũtwandĩkĩra, twĩtaga Irio to Gĩtheri kũrĩa mũtambo-inĩ wa Facebook, ngeĩta Wangeci wa Mũriũki kũu Facebook, Instagram ona TikTok nĩ nginyĩte. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe, nĩ ngũkorwo ngĩgũcokeria. O nginya kiumia kĩu kĩngĩ, ngakwendera ũtukũ mwega.